tondu ni holdaga andu. Thutha wa kuona uria miturire ya mbeu njithi take yanangitwo ni wendo wa mucuba na uhuthiri wa ndawa cia kurebia, itura-ini riria maugite riri na uingi wa anake citari na mawira, William Mathumbi, muikari wa itura ria Murera, ndaraca, kaunti ya Kiambu, agitua itua ria guthara anake na airitu aria makwiyendera kugarurira mikarire yao. Na ugacoka ugakora guku nja uinukite ndungithie mita 5 utacemanitie na mundu uragucia bangi kana mundu muriu kana ona mundu urahuthira indo ta Chavis na gwithesa ndawa ici cia gwithesa. Mieri 6 mithiru, Mathumbi akiumba gikundi kiria kiuikaine ta PTYG. Thini wa mind yakwa na uria ndacoraga ni ati twanjia ni tugukorwo na maundu ma guthi tugikanagia andu uhoro wa kunyua ndawa ici, kumonia uru wa ndawa ici na ningi kumonia wega wa maundu maria mega. Ni muthenya wa memba a gikundi giki gucemania kiharo-ini giki ni kuo taranda nyingi iciaragwo ikarerwo na igakura. Gutunga nyimbo, kuina, guthungutha, o undu umwe na guthaka mithako ya ngerekano ni mamwe ma maundu maria merutagirwo haha. William Kimani, uria uri na ukuru wa miaka 22, augite aingiririo uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia ni arata ari na ukuru wa miaka 19. Wira biria ndona ngagura bangi na ngathie nganyua na arata, twarikia uguo kila mundu agathie maundu make. Mutondo uria augite watumite orwo ni mwihoko muturire-ini. Yani hatiakoragwo na undu munene hariwe. No weke anything without, you don't care about tomorrow, about anything. Hauwezi save pesa ciothe wona utwaraga kwa drugs. Gikundi-ini giki ni kuo Kimani amenyete taranda yake iri uini-ini. Anachosha na bado anachocha. Fanya nini? Kuringana na airitu na anake aya, gutukana na thiriti njuru o undu umwe no huthu wa kuona ndawa ici cia kurebia ni mamwe ma maundu maria matumaga rika riri rikinyukie ikinya rimwe mbere na meri thutha. Acemania na arata tugathie ngauma mucii tene muno ngithi cukuru, ndigukinya cukuru ngathi ngagucia bangi ngacoka ngaingira kirathi. No ndakinya kirathi ngitorogwo igwa muingi ndia concentrateaga. Niguo kugiririria ona umwe wao gucoka na thutha, amemba a PTYG matuanĩire ati gutire wagiriire guikara mung'etho na kwoguo magacaraniria mawira ma kuruta. Micara iria yumaga thithino-ini ya gucora na kuhaka rangi, kuhura mahiga, kwendia ucuru, wira wa miaka gatagati-ini ka mangi. Of job, kuna job saa zingine unasikia kaa siko job, mtu anaweza kuwa niko group ananitia job ananipatia. So far kutoanigia group juu tumekuwa na mashow mingi, nimeweza kujulikana, so naitagwa tu mashow hivi tu. Guku Nikuri andu magucagia bangi kana mahuthagira ndawa icio cia kurebia na me group-ini ino, na Nikuri andu mamonete me kuunja ni hako he haritu muno guthi kuiguithia mundu ucio wina kuu ati gikundi giki ni kiega, na hindi iyo twina mundu uri wonekana kuunja na nginya hena witness ya ati mundu ucio ni ahuthagira indo icio. Nona oguo ewe nayo igakorwo challenges ingi ndito muno. Nedoka Jesu nedoka gucera micii-ini ya ciana, kuhothithia nguo na gia kuria na gutwarira aria matari uhoti ni imwe cia njira iria gikundi giki kinyitanagira na muingi. Ino ni njira imwe a memba a gikundi giki makoretwo makimenya na gukuria taranda ciao. Ikundi ta ici guku bururi-ini ikoretwo igiteithia mbeu njithi kwiyeherania na maundu matari na uguni miturire-ini yao. Ngiribotera Inooro TV kuma ndaraca, kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.